ugwitwo mwama wa mundu na ndenda kumwendie ndire wa kanitha ndende ya mwiri ore gimisi wa church ndire wa kanitha ngai anjire tuma kune nguruga cia tunyani aya nendo marenda kunyinithia ciana kanitha teno ungiona gwe irathi kurumithia muthuri tose ne kuninithia ciana ukwaga kwira mwana ucio ati no baba wanyu niki ungithiwire kirindi giki ati bishop mugima no waguthi kwandika ati muthuri ucio ne gutarwa arataritwo ria kuga kagurukaga kai wake kai taigua wega mutwe nigua wega mutwe niguaga wega mutwe agatarwo nigethe eke atia agatarwo nigethe eke atia fina ku teno gino marona te tono to kuingira live gutare mbeca turenda ithia gia ta ici imwe ira kore muguthie nwanyita concert ri gako kuni atia muciari na ngai ni agutwethera njira nwanyita tondu ngemeterie tumere ruta igana ruta magana mere ngai ni agwetha njira ya kurugamia kiugo giake okorwo horo ucio ndinaguo ngai ni ako na to kugwike ukorwo ndina ndumiriri nene muno akuga mune atie muciari wake na ndamwira ati kanitha ciukite kuhitithania ndu kanitha tewe mwe ndiramwire yo iroka kwira andu iroka kwira ciana icio urai na mamu wanyu urai na muthuri ucio urai na milioni cia 17 tondu mungikara haria mama wanyu kana baba wanyu munini mekuga mugane mbeca icio nikumuhurithania urai biu taka nyinyi unahitithania andu na aciari ni tondu wake gitio gitigie ho kagutangigia andu a metagwo trustee mathi marugamirire mbeca icio na itura ni riganu kurugamirira mbeca ona mutanathi kuingira na gugu gwita andu ati murathi gutwara andu itura rigeni mumaguragire migunda migeni mukimeraga more ai ndakurona mungituma uko muri andu 5,000 ona ni nimenyete uria gukorwo ngiaria reke inde muro ona ni njui muno miario ria ndiaragia irigaruraga mundu ewike hari ona cia bumba chendu ni mekurumana no ndirimeni ndeni tondu ke wandika woro-ini no ugu no ngiandika ciage kuroreka maundu macio mothe no mo ngai ari ukagarure